O niguo maundu mekuhanaga mucii kwa Raila Odinga mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya ateti na atongoria ngathĩ itiganĩte magikinyia mucii-ini uyu kumomĩrĩria na gucakayana thutha wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Mucii uyu ukigacĩrithirio ũgitĩri na njĩra nene kuona no atongoria mekwagĩrĩirwo nĩ kũingĩra. Atongoria makiuga nĩguo kũmaracokia kũrĩ bamĩrĩ ya Raila ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkũra na gũtherema gwa bũrũri. He's a man of honesty, he has integrity, and he loves his enemies. There are those who abused him, called him names, and at the end of the day, you see him laughing with them and embracing them and even appointing them to be part of him. So that's one thing that I've learned from him. Governor Trans Nzoia George Natembeya na mũrunawe wa Busia Paul Otuoma nĩ amwe a atongoria arĩa megwĩkinyĩtie mũcii-inĩ ũyũ makiuga nginyo cia Raila nĩ cia gwĩkũranĩrwo na muoroto wao nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrũmĩrĩra harĩ gwaka bũrũri. Professor George Wajakoya akiuga ruo rũtirĩ rwa muma ngoro amu Raila ararĩ mwĩgitio wake na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩingĩra iratũ-inĩ ciake. I've known Raila for years, many years. I've known his father, whom I used to be a food tester in England, eating before. If I had eaten and died, then it would have been. So if I can go to that level of eating poison on behalf of somebody, just to ascertain whether that food is commingled with bad objects. So that shows you how close I am to this family. So he's left me as an orphan. I was holding on him. I was learning from him. Everything that you see about me is from Raila and Raila's father. I don't know how we are going to fill in that gap. Raila's shoes are too big to fill. And I cannot even move near there because they are big shoes. We pray that whatever he stood for, we shall continue with this legacy. Atongoria makiuria muingi wĩtĩkĩre kĩhunjio kĩa ũrũmwe gĩthiĩ na mbere ta ũrĩa Raila arendaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.